Thabarĩ ya kwambatiria ngathĩ tauni ya Thika kuuma gĩkĩro kĩa MUTHUBARI nginya KUMITUA mũciĩ mũnene nyitithirio Thika ũmũthĩ thutha wa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya gwa itĩna rĩa mbere nĩguo gũtetera rĩendekithia rĩrĩa akiuga ihinda nĩ ikinyu Thika gũtuo mũciĩ mũnene. If given the city status is not only a benefit to the people or the neighbors of Thika, it is to the entire Republic of Kenya, because there are things unique to our placement, to our industry, to our production that benefit this country, which I'll be touching on very soon. Wamatangi ũrĩa uma hamwe na memba kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Kamĩtĩ ya bunge ya kaunti ya Kiambu ĩgiĩ mĩbango, gĩkundi kĩa igithia kuma tauni ya Thika, arũgamĩrĩri a MUTHUBARI hamwe na angĩ ahinyĩrĩirie ikinya rĩrĩ ona nĩ icerere gũkinyanĩrio kuona Thika ĩrĩ na ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire nĩguo gũtuo mũciĩ mũnene. We already have contractors on site right now developing and building roads, Chair. And we would like to take this opportunity, with your agreement, Chair and Senators, to indeed do a physical check of what the facts that we are putting across here and come and pay us a visit. We are already upgrading the roads in Thika to bitumen standards, some of them that had not been built, others that we are expanding already on site, Chair. Kũringana na Wamatangi tauni ya Thika nĩ ikinyanĩirie ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire kwambatirio ngathĩ kuona kuma waki wa mabarabara makoretwo mũbango-inĩ wa gũciararamia na gwaka ingĩ njerũ ũndũ ũmwe na gũciĩkĩra matawa ĩrĩ na mũbango wa kĩrĩu wa gũtegeka ũrĩa nĩ wa mbere bũrũri wothe ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mataũni manene marĩa mangĩgunĩka na njĩra nene ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra. Less than 25 kilometers of Thika's placement is the biggest water reservoir in this country, Karemendo Dam. We approached national government and we had a discussion with the President of the Republic, and he agreed and signed and acquiesced and granted an extra storage of 10 million liters, cubic liters of water specific to Thika use in readiness for the expansion and the growth of Thika into a city. Ciĩgiĩ ũtambia wa maĩ Wamatangi ugĩte Thika nĩyo nyene ĩmwe ya damu iria nene mũno cia ũtambia wa maĩ bũrũri-inĩ ya Karĩmĩnũ. Gũkũ Thika ĩrĩ na ũhoti wa kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kumana na namba nene ya mathibitarĩ manene marĩa marĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Arĩ thutha wa gũthing'ĩrĩrio nĩ maseneta atarĩria ũhoti wa Thika harĩ gũkinyanĩria motungata maya. We have already embarked on one expansion of Thika, but not only expansion of Thika, but building of other infrastructure around Thika, comprising of level 3 hospitals to offload the pressure in Thika. We are already at an advanced stage, Chair, of building a hospital within about 5 kilometers called Makongeni. Ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra Thika ĩngĩamũkĩra moguni matiganĩte ma kĩmbeca kuona ĩrĩa ĩheagwo mbeca ciayo nĩ thirikari nene mũgarũ na ya kaunti. Kwamũkĩra kĩgĩna gĩa ũteithio kuma ikundi cia nja wa bũrũri hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte iria ingiumana na itua rĩrĩ. We will not be a challenge to Nairobi at any one time, Chair. Neither will we have any conflicting interests. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.